Kwa bina gazeti ya Daily Nation, mudhanyo wa mothe tariki 17 mweri wa mugwanja mwaka wa 2024. Thiniye wa uthio wa gazeti inarauga protest of death. Ino ni mirorogano ya gikuo kuringana na gazeti no ya Daily Nation. Uhoro uria wikire urito thiini wa kathathiini ga kana, ga gatano, ga gatandatu, ka mugwanja na ga kanana. Utuika sons, daughter, brothers and sisters. Aria mareketie gukorwo magikuite kuma na mirorogano iria ikoretwo igithii na mbere. Na ni mirorogano ya gukirira thirikari. Ngathii kathathiini ga kana ka gathiti no ya Daily Nation. Gathiti no iratariria ati andu 50 ni makuite kuma na mirorogano iria ikoretwo igithii na mbere guku bururi-ini. Na ni mirorogano ya kuregana na kidagetuo mitaratara ya thirikari. Muthenya wa ira kana ruhonge rwa kurira ihoto cia umundu wa KNHC al rokiga andu 41 nio maikwete ku muci munene wa Nairobi kuria naikuwa kwa andu atatu laikipia andu eri na roko mundu umweka jiadu andu atatu wasirigishwa andu anaka kamega andu eri kuria githumo andu atatu kuria mwana wa githii mundu umwe kuria mwana wa batha andu atatu sia ya mundu umwe kiabu mundu umwe na ndi mundu umwe mundu umwe homa be mundu umwe andu na kuria kauti ya Nyeri mundu umwe kuragitweka ati mirungana no ya Gen Z twabirie na kindu gitwa letter Z leo tu letter L eno ni Roman numerical ya okoreke maanisha ni andu 50 ana makwete kumana na mirurugano iria ikoretwo githina mbere guku furini na muthenya wa irurugani makirurugana guku muciumune wa Nairobi na mataunine mage magiukira thirikari kumana uria ikoretwo ikigithanira na ari makoretwo makirurugana tugithina mbere kumurika gathiti na Nation krata thine gagata datu karathi na mbere gutariria ati iragwati dadi tumanonene gatagatika maafitha furithi na arurugani ari maruruganaga tauni tiganete guku furini kuria mwena Mombatha kuria mwena wa Karatina na guku muciĩ munene wa Nairobi ni kumwena kuria mwena wa Gitengera kuria Kajiado ni kumirurugano ino irakorirwo ikiandikithio na njira nene ondu mwena kuria mwena wa Githii na kuria kana kauti ya Githii kuria muthenya wa ira gathiti na Daily Nation irakorirwo igitarĩria kuria mwena wa Gitengera kwa gutuĩka kana arurugani ni marahingire barabara iria ikoragwo na mĩhango mĩingĩ ya kuguthiĩ kuria mwena wa Namanga kuria biacara nyingĩ muthenya wa ira irakorirwo ikĩhingwo kuria mwena wa Karatina kuratuĩka gwatinda nditimano nene gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ arĩa marũrũganĩte kũrĩa mwena wa Karatina kũhinga barabara na maabithaa a bũrũri kwatuĩkire makũri makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori kũharagania arũrũgani arĩa marathiĩ na mbere na kũrũrũngana na thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya mũthenya ũyũ kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Ona mwandĩki wa mohoro mũthenya wa ira wa kambuni ya Media Max nĩ yakũrĩa kĩhũri thathi na kũrĩa gĩtuĩka arahũrirwo rithathi thatũ cia kĩharĩ kĩero-inĩ na nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na gũkomithio nĩ kanjũ ya andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ mwena kambuni ya kũrĩa mwena wa Media Max makiuga kana mwandĩki wa mohoro arathiĩ kana mbere na kũtaĩra wake na abitha ũrĩa arahũrĩa kĩmũhũri thathi aramũhũrĩa rithathi akĩmenyaga ũrĩa arakoragwo agĩka. Tũkere ũhoro wega na mĩrũrũngano tũmũrĩke riboti ĩngĩ nĩ thĩinĩ wa kathathĩ-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya Daily Nation na nĩ ĩgĩmaine na mũndũ ũmĩrĩa kũrĩa gĩtuĩka nĩwe arĩ thutha wa ikuũ 42 kũrĩa mwena wa Kware kũrĩa mwena wa Embakasi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kũrĩa gĩtuĩka Collins mũthenya wa ira akinya igoti-inĩ kũrĩa mwena wa Kiambu araugire niĩ nĩ gũthingio ndathingĩrĩirio na nginya mario nĩ maabitha DCI nĩguo ngorogĩtĩkĩra mahĩtia marĩa marĩ mbere yakwa na ararĩ mbere ya mũcithania mũthenya wa ira egwĩtwo Eileen Gĩcobi kũrĩa mwena wa kũrĩa mwena wa Kiambu na igoti mũthenya wa ira nĩ aheanire thikũ 30 igoti kana maabitha a borithi mathiĩ kũhingĩra mathiĩ na mbere na kũhingĩra mũndũ wetwo Collins Halisi kana Halisia athiĩ na mbere na kũhingĩrwo o rĩrĩ mathiĩ na mbere na ũthuthuria wao wegemaine na ikuũ kũrĩa mwena wa Kware na maya mokĩte o rĩrĩ mĩĩrĩ ĩrathiĩ na mbere na ũkĩrutwo thĩinĩ wa kĩara kĩu kũrĩa mwena wa Kware gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngĩmũrĩka riboti ngĩmũthikĩrĩ na ĩgemaine na ũteti na nĩ karatathi-inĩ ka ikũmi ka ngathĩte ĩno ya Daily Nation na ĩrakorwo ĩkiuga hihi nũ ũkorwo ũgĩte gatagatĩ ka ndundu njerũ ya maminista ĩrĩa ũkorwo ũkĩmbowerwo nĩ ndagĩtarĩ William Ruto nĩ president wa bũrũri wa Kenya. Kũragĩtuĩka ngathĩti ĩno ĩrakorwo ĩkiuga atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ atanyũ gũkorwo agĩte na njĩra nene angĩkorwo nĩ ũkorwo na thirikari ya ngwatanĩro gatagatĩ ka mwena wa Kenya Kwanza na ũndũ ũmwe na kĩama kĩa ODM. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtendetwo ĩno ĩkiuga atĩ athĩti a hakuhĩ a mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ta gavana wa kũrĩa mwena wa Nyeri mwarimũ Mutahi Kahiga nĩ akoretwo akiuga mũno no nginya gĩcigo kana gĩcigĩrĩra kĩa Mount Kenya gĩkorwo gĩcokerio guoko o minista arĩa mararĩ ho thĩinĩ wa kana arĩa marakorwo magĩtigithio wĩra kwa ina minista nana othe
kwa mwishukio thini wa thirikari ma minister ota ashio kwa tuweka mwaka wa girige na ikumina nyanya hedele kwa girige na thirikari ya kana handshake katakateka president wa hedeo Uhuru Muigai wa Kenyatta na mutongoria wa Gwatari ya Azimio One Kenya kwa tuweka hedeo munini wa president hedeo Daktari William Ruto ni akuri wa gesada ilaino na getigana rio horo wege maine na rutuwira wa thirikari gathitu na kwa kiuga mwono makiria age koro Laila Odinga ne kugathini wa thirikari mudogu ya tuwele gathwaga shagwa ni kaso tiomwe au koro wa kihutu na ajirane ni uigua noshio katateka president na mutongoria wa Gwatari ya Azimio One Kenya Laila Odinga kimulika ripoti ya mudhiadha ini wa gathitu na Daily Nation ni ate roho gerwa beo jithele wa NYS kora tuweka lutigio kana utiko wetarilia wega mwigana wa shilingi bilioni emwe ule mahuthirite gathiti no ina kuletarilia ate muthurimi wa mathabu ma thirikari kana auditor general Nancy Gathungu report yake ya Juni tareki 13 mwaka wa 2023 kora tuweka ate roho gerwa wa NYS nina huthiria mwigana wa shahiga shilingi milioni magana matatu maithatu ile kora tuweka siari irregular payment na marihi manene dagekeno taeko magitage kana magitaririo wega uria makuria makihuthiro report na irathi na bena na utari ati a Kenya hihi ni makuria makiuro ni shilingi milioni magana matatu onuga gatheti ya Daily Nation etero shinororo tokire gatheti ya The Standard na Henry Kisija to FM business na ne kado muthikiriria wa Moroto FM ina dagika mirongo ina nemwe rekato gukire gatheti ya The Standard roshine roro igatheti rere na rugano rya rurekirirwo na rugataburukio na jiranene gatheti no irekirira ne kaugatiru urugari ukwomete thiniye wa kodogo gwito county assemblies igatheti rere rigekirira detweno gatheti no niratariria ne gekira mukoiko wa county iria cirakoretwe igumeirwo ni agencies na jiranene no nigu igatheti ri karete gatheti ino igikirira nirekirira ne kauga wega muno makiria atama governors mirongo iri na tatu nimonete kanyoni wangethe muthenya waira ororiri arurukani kana the Gen Z's marakorirwo makihofaneria uhoro wigimaini na guthie kuria ofishini cia county makigeria ekuria kindu gigwitwo wiigiririki ona ninge utungata uria wagirire kuma kuri the governors gatheti ino igikirira nirekirira county ya Mabatha Githumo Naikuru Kakamega Homa Bay Lifi, Migori, Baringo, Kericho, Naroko, Siaya, Nyeri, Gedhi, Nyamira, Turukana, kodugo gwitwo Bumbero, guku muciĩ munene wa Nyairobi, Machakos, Trans Nzoia, Makueni, Kajiado, ona ninge Taita Taveta, kaunti ici mĩrongo ĩrĩ na ithatũ nĩcio cirakorirwo cikĩigua ũrugarĩ wa mĩrũrũngano mũthenya wa ira, gathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra rũgano rũrũ karatathi-inĩ ga gatano, guku magavanas na arĩa makoretwo makĩamũkĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca makĩũrio na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ maine na kuheana ũtungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gathĩti ĩno ĩgĩkagĩrĩra rũgano rũrũ nĩ rwĩkĩrĩirwo na mbica ngũrani igekĩrĩrwo karatathi-inĩ ga kana na karatathi-inĩ ga gatano kaĩ gathĩti rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ maine na mĩrũrũngano ya mĩthenya ya ira kana ya mũthenya wa ira gathĩti ĩno ĩgĩkĩra na ĩkauga atĩ kwĩna nyanake irethaĩte na mĩtĩ ya macembe mũthenya wa ira makĩgeria kũkĩgĩra kana kũgai gũthaitĩra biacara ciao na gũkĩrĩkana atĩ nĩ maranyitanagĩra na maabitha a borithi gathĩti rĩrĩ rũgano rũrũ rwĩkĩrĩirwo na rũgatambũrũkio na njĩra nene thĩinĩ wa igathĩti rĩrĩ karatathi-inĩ ga kana na ga gatano tũgĩcoka karatathi-inĩ ka mbere rũgano rũngĩ rwĩkĩrĩirwo na ngathĩti ĩno nĩ ĩrekĩra na ĩkauga this is the cabinet we want Kenyans tell President William Ruto gathĩti ĩno ĩrekĩra na ĩkauga atĩ ota ũrĩa thirikari iria ingĩ cikoretwo na hau kabere ikoretwo ikĩ ignore chapter 6 thĩinĩ wa gatiba gathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga Kenya ingĩ haha nĩ marenda ndeto ĩno ĩkorwo ĩgĩthũrimwo na ĩkĩrorwo na njĩra nene gathĩti ĩno ĩgekĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na gũcagũrwo kwa andũ matarĩ na wĩyendi matarĩ akoroku ona ningĩ andũ mena ũthiũ kana ndundu ya ma-ministers ĩna ũthiũ wa bũrũri gathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩa kauga atĩ maya mangĩkinyanĩrio nĩ magakorwo magĩtĩkĩra ndundu ya ma-ministers no akorwo matigũkorwo magĩthingatwo nĩ atĩ nĩ makaregana na ndundu ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩapointwo nĩ President William Ruto nĩ rũgano rwĩ karatathi-inĩ ga kerĩ no na gathĩti ĩno ĩgĩkagĩrĩra rũgano rũrũ nacio ciĩranĩro cia President no ithiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa karatathi gaka na kũrĩa President arauga atĩ kana akoretwo akĩranĩra atĩ nĩ egũthondeka cabinet kana ndundu ya ma-ministers ĩrĩa ĩrakĩrĩkana nĩ broad
based na ninge iria igukorwe kinyitithania bururi igathiti riri no rirakirira na rigekirira kiriranirwo ringi ria president na kuria arauga ati aria megukorwo magicerve thiini wa dudu yake ni atumia na arume aria mehokekete ona ninge metumite na mena interest ya bururi mbere gathiti ino no irekira na ikauga ati president no eraneire uhoro wigimainie na gukorwo akimathana na uhoro wigimainie na andu matari na ungumania ona ninge aria megukorwo magitungatira bururi na njira iria yagiriire rugano ruru rwi karatathi-ini ga keri ka gathiti ino kanitha ona ninge igiukirira na kwira president ndagakorwo akioya ateti thiini wa iturua cia macies igathiti riri rigikirira nao ya mbeu njithi aria nio moikaine ta Gen Z marauga ati ni manogete na kindu gigwitwo kuricycle kwa atongoria ni rugano rwikaratathi-ini ga keri na ruria rwikiriirwo thiini wa ngathiti ino tukumagana tuthie nginyagia karatathi-ini ga gatandatu ka ngathiti ino nako karekirira ohoro wigimainie na mirurungano ya muthenya wa ira ya Gen Z karatathi-ini ga gatandatu na ka mugwanja noho rugano ruru ruthiite na mbere na gugitambukio ona nginyagia karatathi-ini ga kanana na ngathiti ino igikirira no irekire na ikauga busy schedule for president as demos resume countrywide ate ni ihinda iritu riria rikirirwo kana riria president ari nariogwa kahinda gaka ororiri ngathiti ino iratariria na ikauga ati ororiri mirurungano icokereirie ona thengia wa president gukorwo atacukitie makinya maria makoretwo magithingiririo ni mbeu njithi ino ngathiti ino ni itaririe na igekirira ati mirurungano ni ikoretwo igicokereria na kuria riu ngathiti ino irekirira ati mwandiki umwe wa mohoro kuria kaunti-ini ya Naikuru na uria urikoragwo akiripotera thiini wa nyumba imwe ya mohoro mundu ugwitwo Catherine Wanjeri na uria muthenya wa ira arekorire ari muhureri thathi ngathiti ino ni itaririe rugano rwake na rugekirirwo na ngathiti ino igekirira karatathi-ini gaka na ngathiti ino igitariria na ikauga ati mwandiki uyu wa mohoro na uria urari cuguri-ini ciake ciake wira o muthenya akimathana na kana agika coverage arakorirwo akihurwo rithathi kuria mucii wa Naikuru na uria riu ukoretwo agithii na mbere na gukiamukira urigitani kana urigitani thiini wa thibitari igathiti riri rugano ruru niruo rwikirirwo maguru-ini ma karatathi gaka na ka ngathiti ino ndeto iria tumite ninge ona andiki a mohoro makorwo magiukirira maabitha a borithi kuona ati aingi ao ni mekorete hatika-ini hindi ya mirurungano igathiti riri rigikagirira tukuingira karatathi-ini ga gata ka muthia ka ngathiti ino ni ati kocha wa kirabu kana wa timu ya Ngeretha niwe mundu ugwitwo Gareth Southgate riu ni atiranitie miro ya kethi thutha wa kirabu giki gukorwo ati gitinaruta maumirira mega no ona kuri uguo akiingira history-ini ya gukorwo ari coach uria wanakorwo agitwarithia kirabu giki na njira njega ari wa keri kumana na gukorwo ati ni arehete mogaruruku maingi muno makiria thiini wa kirabu giki amwe athakira marakoretwo makimutugiria na njira nene ni defender wa kirabu kana wa kirabu kia Manchester City mundu ugwitwo John Stones na uria ugite ati mundu ugwitwo Gareth Southgate ni arakoretwo akirehe mogaruruku maingi muno makiria ona ningi gutuma timu ino ikorwo ikionekana yahota kuruta ngoga oro yothe ica ikuhi muthia muthia magicinda gikombe kia World Cup kuri mwaka wa 1966 na ithathatu muthaki wa kana mugwimi wa bao kabuca kirabu-ini kia Real Madrid mundu ugwitwo Kylian Mbappe ni arakorirwo agikwo kindu gigwitwo kuanvirwo kana gukionanio kuri muingi na ni thutha wake gukorwo akiandikithia kandarathi njerå na kirabu giki thutha wa kuma kirabu gia Paris Saint-Germain na njira ya free agent uguo niguo ngathiti cikarite mathana na ngathiti ire gukenagia muno makiria ina ndagika 10 na igiri cia hande wega thaa imwe cia rucini na ikihanda wega thaa imwe mundu ugwitwo mukuhi wa maina ni gukorwo akihundu koro haha gutumenyithia uria bururi urathii na mbere na kwigariura.